Ndũmĩrĩri ya rambirambi kũrĩ anake na airĩtu aitũ arĩa maragĩire na kũ lose mĩtũrĩre yao rĩrĩa tũrarĩ maandamano ma tarĩki 25 tũkĩrũĩra bũrũri witũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrarũagĩra nda yake. Njoke njakaĩke mũno na bamĩrĩ ciao, nĩ tũrona ũrĩa mena kĩgirĩko kĩnene nginya mathibitarĩ-inĩ. Ta rĩu ũhoro wa Kariuki nĩ tũrakĩona magathĩti makiuga nĩ brain dead, ũguo nĩ kuga e support-inĩ ya macini. Nĩ tũkũmahoera mũno makĩria mũno twĩ bũrũri na rũrĩrĩ, tũkĩmenya atĩ bũrũri ũyũ warũĩirwo na thakame nĩgetha uhuru wonekane, na nĩkĩo tũrahota gũkĩhũra gĩthũri tũgĩkiugaga shoot to kill, tondũ korwo ndwarũĩirwo na thakame hihi ona no gũgĩkorwo we ona ndũngĩakĩonire riũa rĩa bũrũri ũyũ. So ngiuge mwĩroreri wothe handũ twarũma tũmenyerere bũrũri witũ, nĩ tondũ nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno mũndũ innocent ũrathiĩ barabara na thimũ na maĩ na bendera ya Kenya agĩtuĩka nĩ ekũhũrwo rithathi o rĩrĩa aici maihũrĩte street-inĩ na abductors maihũrĩte gũkũ na gũtirĩ kũndũ maratwarwo. Thank you. Nĩ ngatho mũno mũno mũno, na rĩngĩ ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa rĩngĩ tũgũkĩhutĩrĩria tũgĩthianga ũguo, tondũ no gũkoretwo na njikanĩrio ya mĩario thutha wa mĩrũrũngano ĩyo, o mũndũ arenda kuorota ũrĩa ũngĩ. Rĩu gũtiramenyekana no ũbatiĩ gũkua wĩigĩrĩrĩki, nĩ tũgũkorwo tũgĩthũrima mũno mũno ũhoro ũcio. No mbere ndaya ngwĩciria nĩ twathikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩario ya Kalonzo thĩinĩ wa mĩario mauma na Gatonyo wa Mbũgua, na ndiũĩ nĩkĩ ũngiuga thutha wake wa mĩario ya Kalonzo ũrona mwerekera wa ũteti wake eta mũndũ kĩũmbe Kalonzo arorete nako? Nĩ ngũgweta tondũ nĩ twĩrĩga harĩa All Saints Cathedral twĩna athuri agema, na tũgĩkiuga Mũikamba nĩ agĩikĩtio na mwano nĩ andũ aya kĩrĩma, no Mũikamba akĩrĩ party itũ, na nĩkĩo ũiguaga nĩ tũiguithanagia ruga. Na rĩrĩa twekire declaration harĩa All Saints Cathedral mũcemanio twarĩ nao, nĩ twetĩkĩririe atĩ rũrĩrĩ rwa Mount Kenya na Mũikamba marĩaragia me kĩndũ kĩmwe. So tũgĩkiuga nĩ Gĩkũyũ, Embu, Mĩrũ na Akamba, ti ndĩgatuĩke association rĩrĩa yagĩtagwo Gema. So Kalonzo no agĩthiĩte agereire nginyo-inĩ icio, ona no ndaigua nĩ akĩgweta ũhoro wa athuri agema, na tũgũgĩthiĩ tũkũvote twĩ block ĩyo ya agema. Na nĩ ngenaga mũno nĩ Kalonzo tondũ nĩ akoragwo e moderated, ndakĩonanagia matũkũya maingĩ, ona ta rĩrĩa akiugire nitapita katikati yao hĩndĩ ya Kibaki na Raila, na agĩgĩcoka agĩgĩtuĩka wa gũcompromise kĩrĩa individual interest ciake, agĩtĩkĩra marute wĩra na mũgathe Kibaki na bũrũri ũgĩtuĩka wa kũgĩa thayũ. So ona angĩrora mĩario yake hĩndĩ ĩyo aria, nĩ mĩario yuma moderated mũno, tondũ auga naturally naturally candidate ũrĩa best nĩ akonekana. So hena mĩario ya gũkiuga, he mĩario ya DCP Gachagua, hena mĩario ya Matiang'i, hena mĩario ya Wamalwa na Kalonzo. Koguo ihinda rĩu rĩakinya ũrĩa auga nĩ atĩrĩrĩ, andũ magaikara thĩ mathikanĩrĩrie na moranie atĩrĩrĩ, ithuĩ gatagatĩ gaitũ rĩ, no mĩkĩte sacrifices nyingĩ na no wĩna experience nene mũno, na no ũngĩtongoria bũrũri eta kũ-hype emotions. Tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩthũkĩtie bũrũri wa Kenya ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ tũragĩire na ihinda rĩa emotions gũkorwo igĩtuĩka whipped. Ngaigua ndĩna kĩeha kĩnene mũno, tondũ ndĩrerorera bũrũri ũhana ndemu no kũihũra ĩraihũra maĩ ĩrorete gũtua, na ithuĩ twĩ kũrĩa kĩanda kũrĩa ndemu ĩgũtua maĩ mathereria andũ, we are helpless. No ti atĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo wĩyendi. Tareke tũtanathiĩ hau rĩ, Kalonzo nĩ ndamũthikĩrĩria hau ũgũthiaga kũgweta ũrĩa makaiguithanĩria no hihi ũkũheo, na ũrauga kũringana nake arauga experience no mĩkĩte sacrifice maũndũ ta macio, na he kĩũria arageria kũrio na ndaraumũkania, we angĩkaga gũthurwo rĩ gũgathiĩ atĩ. Nĩona ta Kalonzo angĩaga gũthurwo ta opposition igakorwo yatũkanĩte na ndĩngĩatũkana. Take this to the bank, Kalonzo wega wake na ndakĩndũmĩte handĩ kĩmwarĩrĩrie, nĩ mũndũ ũrĩ
igo yake ndituikaga bloated. No mundu ta Raila, unfortunately Raila wa mwira tiwe kaba aume na kuu njathi akahũre andũ. No mundu gwitwo Kalonzo ni tuonete na examples 2013 ni ehereire, okorwo ni 207 hindi yo makirutaga wira na mundu gwitwo Kibaki. Ona haha gugiuka ha matuika Raila ni arani na mundu gwitwo Martha wa Karua. Tungia expectire makoretwo maranite na Raila akihure githuri auge ndigo support. So ona angigatuika ti Kalonzo, tondu ndaigua akiuga kiugo giati fata ni magakorwo na itumi cia kuni convince tinie, na itumi cia gugi convince ti weri ni igagikorwo cie kindu kironeka. O toguo hindi ya Kibaki tosha kuonekire thiini wa Wamarua the rate arohuruka uhoro na mundu ugitwo Charity Ngilu na mundu ugwitwo Kibaki, then ni kuonekire mundu uria senior most politician by then, mundu uria wari na experience na mundu uria wari na economic kiria background ya go fix economy, because by then it was all about fixing the economy. Ari Kibaki nikiona Raila mwena uria mena LDP na Saitoti na ona Kalonzo ucio mokire makiuga Kibaki tosha. So ngenda kuga ndirona kurega kunene muno gwa mundu gwitwo Kalonzo kungigakinya tiwe. No riu ngirora the front runners ri kiria kiragituma hihi one tari weri, tungirora Matiang'i ri, ungirora experience ya Matiang'i na Kalonzo politically, Kalonzo ni senior most. Ungikirora experience ya Gachagua na Kalonzo ari obere, na makiria muno ri ndukariganirwo kurio na tariu kihoto kingihotomio. For example, gugatuika ati mundu gwitwo Gachagua ni yahingiririo, so ni kuga urigithathi wake no nginya gakenengera mundu ungi. Tugicoke tume hau turore okorwo ni Martha Wangari wa Karua compared na Kalonzo still no senior most. So ngenda kuonania all pointers no cigikorwo cie towards Kalonzo gukorwo niwe ugatuika compromise candidate. However, kindu gitagwo wave kana ruhuho rwa siasa rwi maundu maingi muno, tondu tariu haha hena kindu tureta Gen Z korwo no mahote kuoya kura already yo ni broko ya milioni 8 na Gen Z as they are saying, tondu ona tukirio na omishie ni tribalist na makaapirwo ni mundu uria ukaappeal to their ideas and reasoning. So ndikiuga na Kalonzo ni akahota kuya raini wega, na nikio ndaigua ni arari brandire kiama giake ni getha resonate na Gen Z. Ona kuria uguo ri mundu ta Matiang'i wa mbere ni agwetetwo ni Gen Z, ona kono haria mwaka uria muthiru ndathikiriria kiuga ati marore experience, marore no koretwo kuo for some time. Uguo nita kuga ati hihi ni marageria matire mararehe the practicality ya maundu maria me thiini wa ground, tondu mundu ta Matiang'i ni akigwetetwo. Ni agwetetwo, no undu uria wiho ni atiriri umenye siasa muthenya umwe wa siasa ni ta thiku 1000 cia muikarire uyu. So dynamics iria ika inform githurano kia hindi yo ri ni gakorwo cigiuka into play. Why do I say this? Gen Z ni mena force which is very formidable. No ni turamba kwiyuria atiriri ni igana moete kura. Ni ndirakimenya ni mekuoya kura ihinda riu ria kinya. Niho issue ya IBC iragiukira. Marikia kuoya kura ri ni igana makaumira guthurana. So tungikorwo twi sure na ndio tungigitumira which scientific method nigetha tuhote gukorwo twi sure ati Gen Z ni mekuoya kura in their large numbers na ni magathurana possibly. Ni ta rĩngĩ ũngĩrora mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru ũrĩa andũ maumirire na rĩngĩ mwaka ũyũ andũ no marakĩonekana rĩngĩ makiumĩra kĩũndũ kĩu kĩrĩ oho marĩ hamwe, rĩngĩ no gĩkorwo no gĩkĩhũthĩke gĩta gĩthimi. Fine, tũngĩmĩoya hypothesis, tũmĩoya hypothetically ati Gen Z ni magathurana othe candidate uria makauga niwe
no nginya agakorwo niwe tondu ona ndakirora population demography iratuonia ati 70% ya population ya Kenya ni andu aria methi wa miaka 35. So andu acio ndungima-assume it's a force to reckon with. So hypothetically angikorwo Gen Z ni gathurana, candidate uria uka-appeal kurio ni agakorwo agikari the day. No naya makiri front runners ri magithie kuiguithania ri ni makerana atiriri kwaria mari mwathikiriria ground ri na niguo Gachagua augaga tusikize ground twathikiriria ground ri andu marauga atia andu marauga ni Matiang'i, then we cannot go against the drain tondu siasa ni gukorwo kuri andu mari siasa rimwe itire logic, siasa ni guthie kuri andu mari so angikorwo andu aria ingi makauga ni Matiang'i ri automatically igakorwo i candidature ya Matiang'i no na aria magagitikira kuiga ambitions ciao kandori kiria mageka ri ni kumbagaini makambagaini na ni gateithia muno tondu tukavoid scenario ya uria Mount Kenya marekorire me handu haritu muno tondu mathire 47% magithie magivotera mundu gwitwo Dr. William Ruto no matekumenya atiriri kiama kia UDA ri ti kia Mugikuyu kana ti kia mundu wa Mount Kenya Mumiru Embu. So mathire uhiki na ngari ene toria gitumire ciugo iria Gachagua gikoretwo akihuthira no riria makinyire uhiki-ini ri magikora ni kumagaria mekumagaritie muhiki na muhikania mauma Flower Girls na wira wa Flower Girl ugikoragwo ari atiriri ngimihuthire for example muhiki na muhikania marikia kunyitithanio ri githe matigithiaga honeymoon ni kuga atiriri Flower Girl ndahaicaga ngari ya guthie honeymoon koguo riria thirikari yarikirie gubomo ya mugathe William Ruto ri mundu uria wokite wa Mount Kenya na ngari ya UDA ri erirwo riu shuka tondu uhiki no warikia guthira na wira wa Flower Girl no warikia gwika atia guthenga riu hihi igagitumika lesson njega ya mundu wothe wa kirima going forward ati siasa cinegotiatagwo na kiama na ndikuona gitumi kiria kinene kiratuma andu mone undu uyu ta wajia tha ici kwari kiama gia KANU na ni kwari KANU yari na minority tribes by then ndigiciete minority iria itari na population inene Kalenjin na Mijikenda andu acio ri macokire magiuka makibagaini na andu aria amari ene KANU amangithe Mugikuyu Embu na Miru magithondeka kiama kimwe gia KANU na nikio giathire gigithie nginya tukigia independence. So uhoro wa political bargains ti undu mugeni thiini wa bururi ndonire Joho akiaria riria marari mathiko ma ithe wa Mung'aru arauga atiriri ithuĩ ni tugugu protect we William Ruto kama mbaya kama mzuri no umenye haria ona ithuĩ twina expectation citu koguo marauga atia ona ithuĩ gitaro kia coast ona ithuĩ no tukenda guka metha-ini ya kunegotiate keki ya bururi. Yes. Kalonzo ni ndamuthikiriria na ndaigua akigeria gwitetera muno no horo uyu akoretwo agikirirwo nganja wa korwo ati ndangirugama na murugamo omwe nginyagia arikie rithi na agitetera akiuga ati kuma 2022 ona Raila amweherera na ona before 2022 ni aheanire giturwa giake kwi Martha Karua eta munini wa Raila korwo ni makihotire wa murora ri no ria akoretwo agithie gukinyukia makinya make ma kiutetiri ni ona ta kurugama na rethi nginya mwisho wa rethi undu uria thia ni siasa ithondekagwo i narrative na ngukuhe example tondu ni nyendete kurora history nigethe inform twi hatha ici mundu gwitwo Kibaki arugama na Matiba ni arugamite 1992 ri andu metaga Kibaki General Kiguoya ati tondu ni augire hindi imwe ri kuruta KANU utongoria-ini ri ni ta gutema mugumo na kanyui na narrative iyo igituika ikirurwo muno thiini wa bururi General Kiguoya ni arakararia Matiba na ngaririkana Kibaki hindi imwe agithie media-ini akiuria atiriri
mũranjĩta General Kĩguoya kahe haro ya nathio ngaga gũthiĩ. Nake Kalonzo rĩ, narrative ĩgĩthondekwo watermelon igũrũ nĩ green, thĩiniĩ nĩ rangi ũngĩ. So kuonania atĩrĩrĩ ndarũgamaga na mũrũgamo, no ĩyo no narrative ya kĩũteti, tondũ ũteti nĩ ũthondekaga kĩ-narrative gĩa gũkũhũra, o ta ũrĩa rĩrĩa andũ maramenire Uhuru Muigai rĩrĩa ararĩ ũtongoria-inĩ rĩ, maugire mũndũ ũyũ nĩ mũrebi, mũndũ ũyũ nĩ mũvuta bangi, tondũ nĩcio ciugo iria nginya Ruto akĩhũthagĩra. No ũma nĩ atĩrĩrĩ mũrebi ũcio nĩ aragĩtongoririe bũrũri mĩaka 10 na ndũnakĩgĩa na njũragano ta iria twĩ nacio. No yathondeketwo conversation ya kuga atĩa andũ arĩa nĩ tuge andũ arĩa etĩkia a kanitha rĩ, matige kwĩ associate na Uhuru tondũ nĩ mũrebi na nĩ mũnyui wa madawa. So kanitha nĩkĩo yacokire mwena wa mũndũ ũgũgĩtwo William. Rĩu nayo conversation ya mũndũ ũgwĩtwo atĩ Kalonzo ndangĩrũgama na mũrũgamo wake rĩ, no conversation ya kũmũhũra. No nĩ narrative ĩthondeketwo to nĩ aheanĩte behavior yake rĩ, nĩ heanĩte na family. Ana mĩhe rumu ya kuoneka tarĩ guo. No ũmenye mũingĩ ũngĩkorwo wĩ thutha waku rĩ, no thikĩrĩrie mũingĩ ũigue nĩma wĩ thutha waku rĩ, nĩ ũgĩaga ũrũme. Ta rĩu Gachagua ũngĩrora mbica ĩrĩa arakua thaa ici rĩ, na ĩrĩa arakuaga rĩrĩa ararĩ deputy president rĩ, rĩu thaa ici Gachagua nĩ darling wa andũ, na nĩ aragĩa na hinya mũingĩ mũno tondũ nĩ araigua ũrugarĩ wa andũ wĩ thutha wake. So Kalonzo tũranidio atĩrĩrĩ, na ndigũkĩenda gũkĩhana ta ndĩramũtetera, andũ metĩkĩranie nĩwe na aigue ũrugarĩ wa andũ thutha wake, tondũ mũteti acenjagia tang rĩrĩa arealize atĩrĩrĩ njĩra ĩrĩa athiĩte rĩ ndĩrĩ na andũ, no angĩbuata aigue njĩra ĩrĩa athiĩte ĩna ũrugarĩ wa andũ rĩ, definitely ndarĩ hĩndĩ angĩcenjia tang. So nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩna support for example ya Gen Z ũcoke ũthondekwo wĩ compromise candidate nĩ acio angĩ othe mauge tũgũthiĩ na Kalonzo, ũkorwo atĩ nĩ ũkũgarũra tang, tondũ ndigũkĩenda gũkiuga tondũ ndirĩ mũraika, ndigũkĩona kĩrĩa kĩngĩtũma supportwo nĩ mpinzani wothe acoke auge nĩ ekũruta wĩra na Dr. William Ruto. Na ndũmĩrĩri nĩ ciagĩtũmwo na njĩra nene mũno nĩ eroreri, o mũndũ akĩheana meciria make. Mũndũ ũgwĩtwo Benson Mũtheremu ekũragia hihi kĩũria kĩu kĩngiuma gĩa Kalonzo no tũgĩthũrime kana hihi Gachagua angĩkĩheo kana Kalonzo no akĩhote gũkĩmunga mkono, na kĩũria kĩu gĩkandirikania atĩrĩrĩ, Kalonzo nĩ akoretwo agĩkuruhanio na kwenda hihi kana mĩario gatagatĩ gake na thirikari. Kindiki nĩ arĩtie ũhoro ũcio na akauga nĩ arageria kũmũkinyĩra, na hihi mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ, Kalonzo rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma harĩ ngurubu ĩno yothe ya andũ aya a mũng'ethanĩro nowe ũronekana nĩ thirikari? Nĩ capital ĩno ya political capital kana nĩwe ũhana tarĩ we mũndũ ũrĩa weak mũno? Ndigwĩciria nĩ weak mũno, tondũ nĩ ndĩraririkana Kalonzo mũndũ gwĩtwo Gachagua nake akiuga, nĩ ndĩronete mitandao-inĩ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ thutha wa kũmenya damage ĩrĩa ingĩka Ruto nĩ ageretie kũnginyĩra maita maigana ũna, no niĩ rĩ no njuge atĩrĩrĩ atĩ hatirĩ ũndũ tũngĩarĩrĩria na Ruto thaa ici. Koguo Kalonzo kwana gĩtuĩka atĩ nginya nĩ agĩthiaga State House andũ matekũmenya, no ndireciria kũringana na ingĩgĩthoma body language, tondũ ona body language nĩ yaragia rĩ, bitterness ĩrĩa ĩna Kalonzo rĩ, ndigwĩciria no akorwo agĩkinyĩrwo akĩenda kũruta wĩra na thirikari, na ti gũkiuga nĩ kuoneka aroneka weak, tondũ wa rĩrĩ ta rĩu nĩ atongoririe Nandiko mena Kimani wa Icũng'wa, na Nandiko ĩyo rĩrĩ etakĩrĩ ya implementwo ĩgĩtuĩke watho rĩ kũrĩa Bomas rĩ, ũhoro wa inclusivity rĩ, hihi nĩ mũndũ ũrĩa nĩ thirikari nĩ ĩrageria kũrora atĩrĩrĩ, nĩ tũthũkĩtie ũthiũ witũ, ũthiũ witũ nĩ irredeemable, no tũngĩrehe angĩkorwo party itũ rĩ akorwo mũndũ ũronania ũthiũ polite. Ta rĩu ũngĩrora ona compromise ya gũgĩthiĩ gũkinyĩra Kibaki kana gũgatuĩka andũ aingĩ nĩ mekũĩ associate na Kibaki na ti Matiba, nĩkĩ? Nĩ tondũ
character ya Kibaki nĩ yonanagia mũndũ modest, mũndũ ũrathikĩrĩria na mũndũ ũtara whip emotions. Tũngĩririkana Matiba, he was a hero of this country tondũ nĩ akĩtũteithirie kũrũa second liberation na constitution ĩno tũra enjoy. No nĩ athiaga agakinya temperaments ciake rĩ igakinya kwĩhũra gĩthũri. Ũguo Kalonzo hihi no tũmũrore na njĩra ya atĩrĩrĩ, no ũyũ ũngĩrehwo atekwĩhũra gĩthũri mũno. Menya andũ makora mũndũ ũrahũra gĩthũri rĩ, one nĩ magĩaga na guoya. Ona korwo Ruto actually arahoire kura atehithĩte na kanitha arutĩte character ĩyo arutĩte thaa ici kana arutĩte ndwara ũguo arutĩte, ndigũkũhitha atĩ Mũgĩkũyũ nĩ angĩamũthurire. Na especially rũrĩrĩ rwa Mount Kenya na Mũgĩkũyũ in particular, Mũgĩkũyũ ndendaga kũhũrĩrwo gĩthũri. Nĩkĩo wonaga nĩ gwakinyire atĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ gũtirĩ athamaki, gũtirĩ mũndũ ũngĩtwo kingi wa arĩa angĩ. Nĩ athuri maikare thĩ maiguithanĩrie, mahũthagĩra kiugo magũthuge, magũthuga wĩ mũthuri rĩ ũtuĩke nĩwe ũkũmatongoria. No matina gũthuga tondũ ũrĩa ũngĩ kũmakĩra nĩ gwĩtĩkĩrania metĩkĩrania atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe tũkuma thutha kwa ihinda rĩrĩ. So Kalonzo no angaronekana na njĩra ya rĩrĩ mũndũ wĩna modest character. No iko no kiugaga runaga harĩa rũhũthĩire. Ota uko nĩ situation ĩrĩa tũra deal nayo haha. Nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno, no nĩ ndĩrakena mũno tondũ Gen Z ũngĩrora nĩ hete andũ othe hope. Ndĩrarorire mwanake ũmwe wa andĩka atĩrĩrĩ atĩ ona mahũrwo na rithathi we nĩ proud tondũ ndeciragia wa mĩaka 20 no akorwo maumau. No we thaa ici nĩ maumau ya bũrũri. So mũndũ ũrarũĩra kĩhoto. So ngenda kuga atĩrĩrĩ Kalonzo no rũkĩoneke ta rũngiunĩra harĩa hahũthũ. No marakara marĩa magakorwo na andũ angĩhĩtia tũkiuge nĩ tũroraga worst case scenario tondũ siasa nayo nĩ probability. Probability no ũkorwo wa flip coin ũguo rĩ ũra expect 99% atĩ ĩgũkorwo ĩ head. No hena the 1% ya tail. So wa flip coin ũguo rĩ gĩũke the 1% ĩyo tauma sure. Nĩ tũkiuge in the event that Kalonzo nĩ ona kwaga gũkorwo mwena ũyũ ti appealing kana nĩ maikara thĩ gwagĩtuĩka atĩrĩrĩ ti Kalonzo agĩteng'ere acoke mwena ũrĩa ũma nĩ atĩrĩrĩ ona angĩgacoka mwena ũrĩa matũkũya marĩa magakorwo na andũ matigetĩkĩra kũmũthurĩra mwena ũrĩa. Koguo agakorwo aingĩrĩte what we call a sinking ship. Agakorwo rĩũrĩro rĩake rĩ athiĩ kwĩ meri ĩrĩa ĩratoberera. So he is safe mwena ũyũ no tũtingĩkĩrule out tondũ ona hĩndĩ ya gũgĩpita katikati yao rĩ githe ndakĩũrire mwena ũrĩa agĩgĩcoka mwena ũyũ. So angĩgagĩtuĩka nĩ akaruta wĩra na Dr. William Ruto rĩ no twĩyũria atĩrĩrĩ agatwara kura broko ĩigana atĩa mwena ũrĩa. Tondũ ona nĩ tũkiuge ũguo arakĩigua no rugarĩ araigua no rugarĩ nĩ gũkorwo Mount Kenya rĩ nĩ mararanĩria. No ũngĩkĩoya kura cia rũrĩrĩ rwake na tiria akiugaga nĩ adelivaga 100%. Na hihi andũ arĩa mangĩ communities iria ingĩapirwo kũrĩo. Na of course ti andũ ta rũrĩrĩ rwa Shumari tondũ Shumari marutaga wĩra na mũndũ ũrĩa ũracinda. O matikoragwo na hardline, marutaga wĩra na thirikari ĩrĩa ĩracinda. So tũgakĩyũria kura cia Kalonzo rĩ na cia andũ acio mariganĩtie hau cia coast amwe na mwena ũrĩa wa Shumari no ihote kũmũtua mũthamaki ndangĩthamaka. So ona angĩgathiĩ mwena ũrĩa rĩ agakorwo nĩ mũcumari wa mũico arahũra thĩinĩ wa ithandũkũ rĩake rĩa kĩũteti. Yes. Alright, nĩ tũgũgĩeterera tũkĩone mũndũ ũgwĩtwo Jackson Mũirũrĩ nĩ akũheanĩte woni wake akiuga atĩ Kalonzo Gachagua ona kana tuge atongoria acio mũng'ethanĩro arĩa marakĩgwetwo Matiang'i Kalonzo ona mangĩongererwo mũndũ ũngĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩhota kũhota. Warora formation ĩyo atongoria acio na korwo rĩngĩ matikĩrĩ marakĩheana mũtaratara mwega ũrĩa megũkĩrũmĩrĩra no nĩ mambĩtie gũcora mbica. Mena ũhoti ona tweheretie fact ĩno ya Gen Z mena ũhoti wa gwĩbanga ũndũ mangĩinũkia president. Mena ũhoti na gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa mbunge ĩrĩa twĩnayo thaa ici rĩ kwĩna kamũhũa karahĩtũka ambunge ta igana rĩmwe me mbunge ĩyo already nĩ manogetio nĩ Ruto
na andu acio ni opinion shapers na ni marathie makiraga andu atiriri itekwenda kumagweta na maritwa kwa ihinda riri tondu twi bunge ri mureke tugiikare o bunge no hindi ya campaign ya kinyari ni tukari uhoro ungi so umenye mundu wothe ugakorwo agietha giti gia guthurwo gutire mundu ugetikira guthie na rurimi rwa Ruto na hatigagikorwo na incentive hindi iyo ya gukorwo gisupport Ruto mundu agakorwo agietha guthurwo so andu acio ri ni amwe makahura Ruto plus formation ino already ya opposition ni gakorwo kihura Ruto koguo namba nene gakorwo na gukunja plus muingi guo mwene wa mathikiriria ni manogetio ni Ruto koguo ri ni njui ni makadeliver niki kingigiria njokie kiuria giaku ati makorwo thaici hatire hararuta mbica ya nu thaici mangiruta ati ni Matiang'i mukwanjia kumwira njuraga no extrajudicial killing ngagugika no arero na kerathi ahead of time ungirora Matiang'i arathi ahead of time akauga atiriri ona uhoro ucio wa Livayara na kiri murauga twari thirikari-ini onaguo ni tukwenda tuike investigated tumenye square blame iko guthie kuriu koguo ri thaici ri ni miaka iri na tutigetie nigetha tuthie githurano tungioretereria tuge ni Gachagua ri ekuhurwo ni andu othe netherwo maundu maingi muno tungiorotereria tuge ni Kalonzo ri mutire mwagira mahetia mukimwitaga watermelon tungionereria ni Wangari Matha wa Karua ri mukuga thuragwo thirikari-ini na ndaikaraga tondu ana kihurwo na ni gukorwo ni maroire thirikari ya Kibaki hindi ya 2007 agigicoka akirizaini haya tungiuga ni Wamarua ri nake no egwetherwo mahitia make so this is a political tactic. Let us remain vague up to the very last moment riria tugakorwo tukiuga atiriri riu twathie campaign hindi iyo ri kila mundu ndagakorwo ena giconoko kwiyaraini tondu onake ni aretha giti tutikariganirwo abunge aria makoretwo makiyaraini na mundu ugwitwo Gachagua ri publicly makauma publicly ri ni tuonete magikorwo na haro nene muno thirikari ikimethera maundu ona matari ho angi magitunyagwo nginya thigari iria imariiraga na tondu mundu no mundu ri ni kuri aingi makirite metereire kahinda makeyaraini na mwena uyu wa opposition so ni ndirona possibility ya kuga ati tondu candidate ndari arona niyo mwena uyu ri ati thirikari ni gacinda kwaria ma ginya in the world of spirits thirikari ino ni gwite na nikio rona atiriri Gen Z ni maraumira makauga atiriri ndacoka ri ni wega ndaga gucoka ri ni ndatuma ka deposit kuria city mochari ni undu wa mwiri wakwa gukaigwo wega mutindikana tule ndimugiite ndenda orore spirit ye Oscar iyo ti spirit nomo na ucoke urore tariu ndironire kaundu karari fane muno amwe aria maragithire kana marakihurirwo na rithathi matigite thimu ciao mucii ati nigetha muciari ndakamuhurire akimwira ndugathie maandamano so spirit ino ya kuga ni ihinda ria gucenjia bururi ri ndiri hindi ingituma we uthie mwena uria wa Ruto in fact mundu uria ugakorwo agithie mwena wa Ruto atangikorwo ni nda yake agakorwo akiaririria uhoro wayo ndagakorwo in the conversation ya uhoro wa bururi uyu yes. Alright, gatagata-ini ka maundu mangi tuthie tunyitithanitio uguo na maundu maria marahanika ri Kalonzo ni akiaririria uhoro wigie maundu maria makoretwo makihanika ma mirurungano na nomo macio rakiaria na akorwo akiorota thirikari gukorwo ni tayo ibatie gukua uigiririki na no tuonete Rigathi wa Gachagua agika uguo Matiang'i no tumuonete nacio njorota no kuma mwena wa thirikari cigoka mwena wa mung'ethaniro riu hihi mundu no ende kuyuria atiriri twakinya hau ati bururi-ini guikaniria njorota no ri tukarikiriria ku ingicokia kiuria kiu na njira huthu muno riria tugaga rule of law ri rule of law niki riria president yoyaga bible akehita akauga ni kurinda katiba ya bururi ri katiba ya bururi niki katiba ni watho wa gutuma mundu no ri ungi
maikaranie tondu niyo mitaratara taru ndaingira guku Oscar ni kuri mitaratara ukanjira ikara haria na uri ongi ikare haria ingiuka thiini wa guku nyanjie gukwira ndigo ikara hau ri ukunjira atiriri ndurafuata mitaratara ya guku so rule of rule nikio woithagio katiba ukehita ukauga ni gutumira mitaratara iria miheane ya watho haya undu wa kuga wi citizen na wagireire gukorwo wi royo he bururi waku ri umanaga na ki ati nie ndi royo he bururi wakwa na ni ndiririhaga igoti na ni ndiriathikagira thirikari nayo thirikari igeka atia ikagia na responsibility na nie ni ndiri kugitagira through kuiga law and order nie watho uria wi hori ni ndiri gutumagira gukwira wegerera haha na wegerera haha andu makahota gutwarana ungithie barabara ri traffic ye controlagwo ni lanes ati keep left no ria keep left uria wa keep left angiuka right ri kugiaga na gridlock na hagia na gridlock ri hagoka muthigari umwe thiini wa ngari magana akera ngari ici coka mwena waku nawe thie mwena waku hakagia na order andu kumira barari ti uru tondu ni constitutional right na wandu kuia indori ni uru kugwa he mundu umwe uragerera guoko kuria agirire he ungi wagerera guoko kuria atagirire kugwa we wi thirikari ugoka atia ugoka ukauga atiriri we ikara lane yaku nawe ikara lane yaku so we waia indori tugakunyita we wa demonstrate ri tukareka so long as you are peaceful o demonstrate no rehe mateta maku na tukamoya kana ni tugwika uguo watwira kana tutigwika ri that is a discussion for another day but we wajia ku blame mundu uri okipite left wa agafuata watho ukajia gu support mundu uria umite left agathie right aka overlap farafara tutwaranite uguo riu we wi thirikari muthigari wa traffic ri wa support mundu uria ora overlap uria ugierete guoko gwake ri warega ku ndaheana example practical niki guni ri siroka sikaga kurio ni thigari police commanders makahurirwo thimu makerwo niguo ka guni na mena miti ya macembe tukaga kuona magituma thigari cinyite andu acio actually tukona andu acio ri magicirikiana taking orders na maya ti maundu ndirakiuga matari ho tondu makihurite mitandao-ini magitake orders either guni gitake order kuma gwi borithi kana borithi gitake order from goons undu ucio ri ti mwitikirie kiwatho kwoguo ri acio mukaga kumoria aria mara demonstrate makaige mahua parliament ri mena mai na gacifu na federa ya Kenya ri mukamahura na rithathi na mukama barricade na barbed wire ugacoka uga point fingers no weka uria utagirire we wi muciari wagirirwo ni kutwara gukuhe mwana mugate wakinya mucie mwana agwitia mugate warakara muno ni undu wa mwana kuhuta thiini wawe na mwana ri no utari na mutwe mwega kiu kiuria ndingienda gugicokia tondu ni common sense ati mwana uyu ni andakaria muno angihuta atia tha ici so nawe urauga atiriri mundu uyu ni ehia muno ni kurehe mateta make peacefully na guka kuiga mahua no riu ri tukuhuthira nguni riu we ugathii ukoya ruthanju ukajia kuhura mwana waku tondu ni ararira arenda mugate ureciria karugano kau ri gakarigiriria ku tondu mwana ndegitiga kurira riu ekurira tondu ni muhutu na arire tondu ni uramuhuta ni uramuhura kiriro kiria gigukorwo ki nyumba iyo ri gigu attract nginya neighbor oke akiuria gitumi niki riria gukiuria gitumi niki gugituike atiriri Oscar hura mwana wake ati tondu ni ariganirwo ni arigwo muno angihuta tha ici niki uguo ndukwendaga hute so nayo thirikari ino ri irauga atiriri tutikuria nguni tutikuria aria maraia andu no ni tukuria aria marenda kihoto kiao so
riu ona kana nĩ blame turashift ri ati anga nĩ Gachagua wathondekire maandamano ri kwaria mari ona korwo no Gachagua agithondekire maandamano ri ukiagiriire utuonie macamanĩtie ha arĩhĩire andũ ha tariu turari na last time ya Gaucho bica igĩkĩonania akĩrĩ handũ mũkoro ũcio wa street ati arĩhagira andũ haha na mĩcemanio ĩrĩa Sakaja mekĩte na andũ ake nginya correspondences iria ciagĩthiaga round angĩkorwo nĩ Gachagua na andũ a opposition marabandi maandamano ri na ndikĩrĩ handĩ ma exonerate from the blame ri kai makĩrĩ anene kwĩ watho ndũtwĩre Gachagua macamanirie na andũ ha amarĩhire atĩa na andũ acio marĩhirwo ri mabandi maandamano kana mathiĩ barari ndũkĩmarehe mathiĩ makorwo na mũthenya wao igoti-inĩ tondũ magoti makĩrĩho. Alright. Yes. Ũngĩrora maũndũ maya ũrĩa maratwarithio na mbere rĩ kĩrathi gĩa ateti nĩ ta gĩthiĩte ũguo gĩkoerera ũndũ ũyũ na ũndũ ũyũ kahana ta ũrenda kwanjĩria gũkunĩkwo na ũteti ũyũ wa gũikanĩria njorotano nĩ aya nĩguo mateta maya toguo waheana mũhiano wa mwana mũhũtu mateta maya ma Gen Z makorwo makĩrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũgwĩkĩra mũhaka atĩa haha gatagatĩ ga kĩrathi gĩkĩ kĩa ateti kĩrenda kuoerera na gũkunĩka ũndũ ũrĩa wathiaga na mbere. Ũndũ ũrĩa wĩho rĩ na niĩ nĩ ndĩrahoya andũ magĩe na conversation na Gen Z tondũ niĩ ndĩta mũndũ ũgĩethaga ũtongoria wa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ nyendaga kwĩyũria atĩrĩrĩ ũrenda ũnjĩre ciana ici nĩ kũgũrũka ciagũrũka ciothe atĩ othe mena mental health mũndũ nĩ arona arathiĩ kũhũrwo na bunduki no still no arenda gũthiĩ andũ aya rĩ marathomire na ICT information technology age koguo rĩ ti rĩrĩa andũ mathiaga gwetha practically atĩ constitution ĩha gabuku atĩ library mũndũ ũcio rĩ arangugutha ici akona kipengere kia section 146 for example ya constitution ya Kenya nĩ ĩronania ũrĩa mwagĩrĩire nĩ kũruta president nĩ aramĩona mũndũ ũcio agatonya haha akaorio atĩrĩ akaria what are the fundamental rights akona fundamental rights one ni freedom of association ne hena freedom ya worship hena freedom ya ku access to information agaguha agoka bara akwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ thirikari ĩrarogota igoti rĩigana ũna na mbeca iria ĩrahũthĩra nĩ ici ingĩ irathiĩ kũ na nĩcio ũronaga makĩaria ũhoro wa opulence tondũ we Kipchumba Murkomen rĩ ũroka na tha ya mbeca ona ũngĩtara hau nĩho manjirie issues atĩ ũroka gũtuonia tha ya mirioni cigana ũna hena mwana ũragiĩka kuona data nĩgetha eke research tondũ CBC nyonaga ciana cianjagia gũthoma na thimũ as early as standard 3 so ũragiria mwana ũcio access akauga atĩrĩrĩ mbeca ici mũragũra nacio personal effects rĩ nĩ citũ iria mũragiria citũkinyĩre koguo agoka akauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda accountability ya taxes citũ tondũ macio nĩmo mateta in fact ndireciria he mwana wĩ Gen Z uretia kĩndũ gĩtarĩ kĩhoto gĩake tugacoka tukariganĩrwo curriculum ĩrĩa ciana icio irathomire nayo the last 20 years rĩ nĩ moe kĩndũ gĩtagwo rights ciao ũngĩthiĩ mabuku-inĩ mao nĩ ũkũmakora rights ciaku ona wĩ ta mũciari nĩ ũgũkora ũkaigua mwana ũcio agakwĩra atĩrĩrĩ but it is my right so mwana ũyũ rĩ nĩyo right yake so ti atĩ nĩ hagĩe na mũhaka wa Gen Z na thirikari nĩ thirikari ĩtĩkĩre gũthiĩ na rũhuho rũrĩa rwĩkuo ũngĩthiĩ iria-inĩ kwĩna huhũkanio na wĩna gatarũ mũndũ erekagĩria gatarũ gake kũrĩa rũhuho rũthiĩte ciĩtagwo the tides na actually mũthũngũ nĩ augaga atĩrĩrĩ time and tides waits for no king so ndũgecirie atĩ tondũ wĩruto wĩ president rĩ atĩ rũhuho rũrĩa rũrahuhũkania nĩ ũkũruonereria bunduki rũgweterere ĩtĩkĩra ũtonye ũthiĩ na rũhuho mwena ũrĩa rũthiĩte. Yes. Tũrĩ oro hau rĩ nĩ ũreciria atĩ rĩu maũndũ maya nĩ maranjĩrĩria gũthondekerwo narrative nĩ ndaigua waria ũhoro wĩgiĩ narrative ũrĩa rĩngĩ cithondekagwo ta reke tũhũthĩre mũhiano wa Rigathĩ Gachagua nĩ augĩte atĩrĩrĩ
na atongoria mũng'ethanĩro atĩ maũndũ maya mothe marorereirio mwena wa kĩrĩma nĩguo hihi kĩrĩma gĩtigĩre na kĩgarũre mũrũgamo wakĩo. Naguo mwena wa thirikari rĩ ũgathondeka kaũndũ kahana tarĩ narrative. Nĩ ũrona tarĩ narrative haha cirathondekwo cia gũteithia andũ kĩũteti gũthiĩ 2027. Of course mũteti no mũteti tondũ hĩndĩ ciothe mũteti akĩroraga ũndũ ũrĩa ũkũ-appeal kũrĩ andũ. Ũngĩrora narrative ĩrĩa Dr. William Ruto athondekire rĩ na nĩ yakuire the day rĩ yarĩ rich versus poor. Atĩ arĩa nĩ dynasties ithuĩ twĩ hustlers. But ũmũthĩ narrative ĩyo nĩ yagarũrũkire. Ĩ tondũ makĩrĩte makahũna nĩkĩo maratahĩkĩra iratũ citũ. Rĩu nĩ twagire gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ gĩtonga nũ na mũthĩni nũ. Rũgano rwa mama mboga mtu wa mkokoteni na huyu wa boda boda rĩ nĩ rwathirire. So rwathondeketwo ĩ narrative ya gũ-propel mũteti ũcio nĩgetha akinye harĩa agĩkinyaga. So naruo rũrũ rwa Mount Kenya rĩ no narrative ĩragĩthondekwo nĩ acio me mwena ũcio nĩgetha mũndũ agagĩkorwo na broko yake ya kubagaini na no wega tondũ ĩyo nĩyo siasa. No ma nĩ atĩrĩrĩ ndikuona kĩrĩa kĩngĩtũma ĩkarĩ the day angĩkorwo county 27 nĩ irakorirwo ci maandamano ma tarĩki 25. Na nĩ ngwenda gũkwĩra na ndĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ wa Sabasaba angĩkorwo maandamano nĩ magathio. Wahota gwakora nacio county ta 32 ci maandamano-inĩ. Tũkĩũrania atĩrĩrĩ narrative ĩyo no ngĩgeria kũmĩcreate atĩ nĩ andũ a Mount Kenya mararehe maandamano rĩ Busia na gwakĩrĩ na maandamano rĩ nĩ andũ a Mount Kenya magĩthondekete maandamano. Mombatha na kwarĩ na maandamano rĩ nĩ andũ a Mount Kenya mathondekete maandamano. So narrative nayo no kĩmĩcreataga rĩ nĩgetha ĩkarĩ the day rĩ 80% rĩ no nginya ĩngĩkorwo ĩ nama ũgĩkĩre 20% ya propaganda. Tondũ propaganda onayo no aspect thĩinĩ wa siasa metagwo maheni ma siasa. No rĩu ĩno ya kuga atĩ maandamano nĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩ ĩyo ndĩrĩ make sense tondũ nginya ona arĩa maraciriki maandamano rĩ marakwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ twĩ leaderless so na twĩ tribeless. Koguo tũtire associate na mũrũgamo wa tribe ĩmwe. Actually ateti nĩo mena wĩra wa ku-appeal to the reasoning of the Gen Zs. O matirarora nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ tene tũraugaga atĩrĩrĩ Mount Kenya no nginya tũkorwo twĩ president. No rĩu nĩ ũrona kiugo Matiang'i gĩkiuma kwĩ Gen Z. Matirauga Matiang'i mũgĩthi nĩ mũndũ marauga atĩrĩrĩ Matiang'i tũgĩthoma rĩ kwarĩ na ũici wa igeranio agĩũka akĩũfix minister wa education. Koguo ithuĩ rĩ nĩ tũĩ no perform koguo nĩ tũĩ no fix bũrũri. So ndigwĩciria ũhoro wa kũgeria kuga atĩ nĩ Mount Kenya irabandi maandamano na gũthiĩ kũiya biacara ciao na gũkũ Kĩrĩnyaga. That is just act of cowardice. Na in fact niĩ no hoya atĩrĩrĩ andũ arĩa makĩadvisaga mũgathe angĩkorwo nĩ akĩadvisagwo tondũ rĩmwe nĩ nyonaga ta thiaga gũkĩheo ũhoro akehũra gĩthũri mũadvise na maũndũ marĩa practical ground na nĩkĩo tũkoragwo na National Intelligence Service. Maũndũ marĩa practical ground rĩ magoka magakwĩra atĩrĩrĩ tũra project tũngĩaga gũcontrol maandamano ma Sabasaba rĩ nĩ tũgate mĩoyo igana ũna. Ĩtĩkĩra gwĩka atĩrĩrĩ ku-interact na andũ aya before tarĩki 7 ikinye. No ti ũkĩ omere atĩrĩ ũragia atĩrĩrĩ twĩna bunduki cigana tũngĩ deploy thigari cigana street-inĩ. Tũra deploy thigari street-inĩ tũgatiga police stations citarĩ thigari cigacinwo. Ũgũcoka how will you control that damage? So twĩtĩkĩre gwĩciria mũno gũkĩra kwaria mũno tondũ kwĩhũra gĩthũri gũtingĩteithia bũrũri ũyũ. Tũcoke tũmenye idea ihinda rĩayo rĩkinyĩte ndũngĩmĩhũra na bunduki. Maũndũ ta ma ICT rĩ kũhũra andũ gũchati mitandao-inĩ rĩ na kũhũra mwĩcirĩrie wa andũ toguo ithako rĩa Cleophas Malala rĩa kĩhũragwo rĩtikaktwo rĩ ũrenda ũnjĩre thĩinĩ wa andũ milioni makĩria ma 47 no ũhote gũcontrol meciria mao na kũmonia bunduki. Githĩ ndũrona we nĩwe wĩ thutha andũ me mbere yaku o rĩrĩa wagĩrĩire we wĩ mũtongoria wa andũ ũkorwo wĩ mbere ya andũ makume thutha. Yes. Tuthi ũguo tũrĩkĩrĩirie na
president no ngwicira ni ukiguite akiuga akana akiuria ni arerwo ainuke uhoro uyu uragithie na mbere wa gukiuga Ruto must go akoria tiriri arerwo ainuke kuinuka atia wathikiriria miario yo yake to ni akemiaririe na ni koretwo ikiheo ritu muno nginya mohoro-ini ri president ni kuona ni aronania ta akinyire handu akinya ruthingo-ini ungirora miario yake especially yo arariirie KICC ri ena guoya nayo no njuge itari na any iota of doubt tondu body language ni aragia ena guoya ni tondu undu uyu ni unenehete makiria moria owi kuria ekuinuka atia ri one no ainuke through the ballot two ungirora constitution ici ituri ni ronania still no tuonania ni incapacitated tungihitia tuhote kuonania atiriri decision iria president wa bururi aramekire ti rational they are not rational decisions the decision cia gwika atiriri kuonekana ena meciria make ni timamu tari ungithie andu a ballistic aya maheanaga licenses cia micingari utaenetikirio ni fundukire ni utestagwo meciria ndugakorwo ni uri uguruki wa muthemba unengerwo funduki uthio mihuthire uru so tungihota stereo na kuonania decisions ciake ni ironania kwaga gutuika stable kwa meciria makeri na constitution ni kionanetie uri angitestwo na tukionanie ndari na capacity ri iyo no njire ya kuinuka but mothe kenda wa 10 ni uria tungiuga ni atiriri 2027 ndiri kuraihu kuguo ni atige kuria kainuka atia tondu andu ni magaikia maratathi barotini no agikorirwo ni arenda kurehe kindu gitagwo state of anarchy tondu state of anarchy uria angika ni atiriri etikire bururi andu manjie kurwa na borithi uguo kurathire stability ya bururi yage jeshi ciuke street-ini jeshi cioka street-ini ri cimuhe exit kana ore mathondeke transition government tucoke twike ithurano iyo no possibility na mundu warikia kugia na guoya toguo turonire body language yake tondu ucio ti Ruto ria ngiwe ni ndimwe muno na kwihura githuri actually ngira expectire auge atene ngira expectire nuona tari uguo Murkomen aririe ucio niwe ingia expectire Ruto auge ni ekudiri ruthlessly na andu aria maraumira barabara na ndegwitikira bururi uingire into state of anarchy no ndironire mundu urauga atiriri mumenye onokorwo gwakorwo gutari na Kenya yanyu gwakorwo gutari na Kenya ya William Ruto no rore miario yake muno gwakorwo gutari na Kenya ya William Ruto gutikorwo na Kenya ona yanyu kuguo ni arauga atia kungikorwo nie murauga no nginya mukunduta na nie ndikumutigira bururi gutiga bururi uhite no tokorwo hihi uguo rauga ni acenjetie miario na akonekana tari guo yari toko ningi no kaundu kangi gakuga ati ni araika ikuruka na ni aranjiria kuona reality ya maundu riu ringi akanjia gucenjia nginya mwaririe wake naguo ri ona ngiika ikuruka na ndingienda gwiciria Ruto no aikuruke tondu ni ndimurorete nginya hindi ya 2007 negotiation iria ciari haria Serena Kofi Annan actually augire nigetha miario yendere Ruto no nginya ambia kinya ngenja tondu ni mundu wa gutake hard line iyo niyo temperament yake na ndungimucenjia uma ni atiriri arenda kuonania atiriri thukia inani thukie kuguo gukorwo mutigutigwo na bururi na nie ndigũtigwo na bururi na kungithuka muno ri umenye we ri kungithuka piu piu ri ni ekuhota kuhaicia kiria family yake ndege na mathie methe Islam kundu kungi tondu niguo tukionete andu aria mathukitie mabururi mao makihana so Ruto ndagitikira gutigwo na juge mathayo uthio he is not that character ti mundu wa kuoya moko na iguru auge ni ndaremwo Ruto ni mundu wa kuhura na nginya ndagika ya muico bururi wa hia ri oe ndege athie akahuruke bururi ungi mutigwo mugi sort out problems cianyu tondu ona ngigitaraona na guku 2007 uria magikite nginya macinagire ciana kanithari Ruto tirimwe kana meri ana surutishwo athiaga ke kanitha ucio wake amba
no ndari a comment uhoro wa kanitha ucio wa Kiamba na ndendaga gu comment uhoro wa ciana icio ciahiriire naku koguo na tha ici ri nie ndirona possibility ya mundu urarora atiriri handu ha muherie muno ri reke tucine bururi kaira mwariririe ni uria mugucokia bururi kiria ri barabara ri ngorwo dora. Alright. Na nikio wonaga tari for example ngirora ni kuri andu maugaga atiriri ngari ino ngihuthire example ngari ino ni yangia muno ona kabathi ndimikurumanie twaragiririe na insurance kuri andu maneka uguo so twaragiririe kana insurance ni kundiha ya accident kana ti accident so mundu uyu haria aturoretie na nikio ndirauga nginya ogima wa meciria ni ukwendwo ororwo aturoretie gutigirira twacina bururi acoke oendege athie. Alright, no miario ya kugeria guthurima uria maundu makihana na tutire cira turatua ona omwe no kugeria kuigirira maundu ratiri-ini niguo tukione ni atia bururi uri githonga guku thiini wa studio tumana mundu gwitwo Munywa wa Waiyaki surveyor kuma kuria county-ini ya Naikuru ni ngatho muno ni undu wa gwitikira gutuhe ihinda na twaranirie maundu uria makihana tugukorwo tukihingira hau tabarira ya urumwe witu rucini rwa umuthi no hwaine thaa imwe ciehanda nginyagia thaa 4 tugukorwo turi nawe haha na Gathoni wa Ng'ang'a rita riri tukimulika uhoro wigie uteti na njira ndikadikiru bururi uhana ta wi mugayukanu President William Ruto wigiririki wake munene gigatiba ni kunyitithania bururi na kiuria kiria tugukorwo tukiurania ni kana hihi ni aranyitithania bururi kana ni kugayukania bururi uragayukana na no tugikorwo haha tuli na atongoria aria magututeithia gukorwo tukithurima maundu macio no nginyagia hindi yo ngwendithirie ihinda riega ria wiroreri wa tabarira iria cigukorwo cikirumirira na ningi umithio maundu-ini maria ugukorwo gika muthenya wa umuthi ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri tindia thayo tucemanie thaa imwe hindi ya baratha ya Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya ukinyita itemi rinene hari utonga waguo.